Barothi TV, wega umagana muciĩ. Niki kiurendia tondu ndurakigweta riu ri ni nyendagia nguo iria ciikiragwo thiini na itionekaga no meini ndirana arume. Tareke tumenye your very first day experience, especially kwenderia arume. The very day he it was tough tondu ni ndirikanaga ndaigwo ni ngari haria ndambirie ndakorire andu anduthi ngiuga ngwambiriria haha the very day ndacigirire ngikora andu anduthi mari handu riu thini wakwa ndeuragia atiriri ngumambiriria atia nigetha manyite kiria ndira kumenderia na finally ngikigia na courage. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Mũrori wa Barothi wa Thayo TV ndagucokeria ngatho no geithĩke harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ wĩ Kenya ona nja wa bũrũri wĩ diaspora wĩ handũ hothe kona yothe ya thĩ. Ngatho nyingĩ mũno makĩria. Thank you kũrĩ we subscribe na we uta subscribe make sure haha thĩ hena handũ handĩkĩtwo subscribe click nigetha ũkorwo rĩ ũmwe wa andũ arĩa mari thĩinĩ wa list-inĩ itũ ya subscription. Twacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakũingĩria thĩinĩ wa category njerũ thĩinĩ wa program njerũ mũno makĩria ĩrĩa tũrĩroraga haso ĩrĩa ũrutaga na amwe itũ twanenyera nĩ mawĩra marĩa twanambia na tugaga gũtirĩ wĩra ũtangĩambia naguo gũtirĩ wĩra ũtangĩruta tondũ andũ aya wĩiguaga successful, the millionaires, the billionaires harĩ onao mambĩrĩirie. Ndiye ndĩrakinya hau niĩ personally no nĩndendagia matumbĩ na harĩ o faida ĩrĩa ndathondekaga na ngainũka hwainĩ ndĩ mũkenu ndanoima hau ngendia maratathi na in fact nĩ ndahoyagwo coins ndakuona coins nyingĩ mũno and I still believe atĩ wĩra ũcio no hayaga faida ĩrĩa ndendaga hĩndĩ ĩyo na ngaigua njiganĩire. Previously ndendagia keki and still hĩndĩ ĩyo ndendagia keki no ndonaga faida ĩrĩa ndonaga na ngaigua njiganĩire gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe ndaneka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Koguo harĩa mũndũ ambagia na rĩu tũkĩrora haso ya mũndũ tũkorwo tũkĩmũrĩka mũirĩtu ũmwe wĩtagwo Rhoda Gathoni wa Mwatha. Jigua kuone kule account ya Murang'a no nĩguo tumenyirie macio na mangĩ maingĩ, but before tukinyite hau tumenye nĩ kĩendagia na kĩu endagia nĩkĩo tũramũrĩka mũthenya wa ũmũthĩ ahotaga atĩa gũkinyĩra andũ acio endagĩria kĩndũ kĩu. Nĩ ũkũmaka mũno nĩ kĩrĩa endagia no rĩa ahotaga gũconvince andũ acio magũre tondũ andũ acio nĩ aritũ mũno makĩria. In fact gũtirĩ andũ aritũ ta arume. Rĩu kĩu endagĩria arume no ona ndigagwo atĩrĩrĩ ahotaga kũrũgamia mũndũ ũcio atiaga mũrĩ we ithe wang'ania nĩ ũkũgũra na nĩguo athuri kwanja metho nĩ nyingĩ. Rĩu rĩ macio na mangĩ maingĩ ndũikare haha ndigũkwĩra rĩu maũndũ macio tũtigũkĩmarĩrĩria haha wĩigue ona no ko ahota kũgũra kana ũgũrĩre waku tũmũtwarire. You never know. Before then ngegũririkania atĩ haha nĩ tũrakwenderia safe box nĩ ithandũkũ rĩho rĩakĩtwo na mwakire very strong na nĩ nditũ mũno makĩria koguo ndĩngĩiyĩka. Safe ĩno nĩho mũndũ ahithaga mbeca. Andũ arĩa mena license firearms nĩho maikagia. Andũ arĩa mena documents ta title deeds, marriage certificates cia cukuru, documents ciothe cia immigration na indo ta icio hau nĩho ihithagwo nĩgetha itikae kũrĩo nĩ mbĩa, itikae kũiywo, itikae kũhĩa, itikae kurĩrwo. Safe box ici rĩ ciena mĩigana ĩtiganĩte, hena nini, hena ya gatagatĩ-inĩ, hena nene na ciothe ciena bei tofauti. Koguo ngĩmĩbatara ũgũtũmĩrwo gabica wĩikĩrio bei yayo, wĩikĩrio measurements ciayo na ũcoke wĩra ũrĩa ĩngĩgũkinyĩra. Ũkũhũra namba ĩno 0798 008 008 ndio korore mwega. Ndikiririe na kũrĩa kwa Express Terrazzo Center. Rĩu nĩ mandandũkĩte ona makĩria to terrazzo maragwĩkĩrĩra nginya cabro na kĩndũ gĩgwĩtwo tiles. Koguo ngĩbatara Express Terrazzo Center makohundumĩre gatagatĩ ka indo icio ithatũ, gatagatĩ ga cabro, terrazzo na tiles. We ũraka apartment, we ũraka mũkawa, we ũraka cukuru, we ũraka kanitha, we ũraka kĩganda, we ũraka bungalow, flat roof kana kĩrĩa gĩothe ũraka na kĩrabatara terrazzo, tiles kana cabro, ukumahurira namba eno 0798
33300 0798330000 na nwega kuririkania ati nimekaga delivery countrywide na matirakwenderia tu o material marakwenderia material ni magagwikira kindu gitagwo installation na installations icio they are very sensitive gutigirira ati kindu kiria magwikiria ni gia gukenia na riu kumakora haria Eastern Bypass wahetuka Kamakis aria mbere ni ugukora kambuni ta Kidani Mabati wahetuka Kidani Mabati in fact ni ugukora thibitari witagwo RFH wahetuka tigana njira ya kuingira Karuguru nuona hau mbere ni ukuona signboard cio cia Express Terrazzo Center bakore hau aranderia nao my inbox my WhatsApp na ni mugushira meguka site yaku mathime magutumire quotation urutithanie wira nducokorora mwega. God bless you so much. Rureke nyite ni mundu gwitwo Roda Gathoni wa Mwatha kana Roda wa Kigosho kana Roda wa Kiwendagia wala kakuweteria racio nigetha riwite gwa Roda wa itha wa Kigosho kana Roda wa tuti turakinya hau ni magucimenya Geithia mwirori na kamera ino wekororete. Wow, ni njitagwo Roda Gathoni wa Mwatha na ndi mwonoku Jesu ni mwathani na riu ni ndacira guku kwa Barothi wa Thayo TV nigetha kiu Barothi arauga tumenye ni kinyendagia. Amen. Good. Interview no tofangire tene muno wakiria no akaregaga na riu ndiramuria no nginya twike interview ino nigetha tumenye haso yake. Then we had to go ka nigetha tushire maundu maiga nona nigetha one andu meitikire bata kuona Roda therete ni ukimenye kinyendagia mundu wa Ngai. Itondo by the atugata kure kwa CCI ndadora kwa Reverend Kefas no winithagia Kigosho no tundu mumuonaga therete kiria gitumaga there nikio twina kio muthenya wa umuthi haha nikio kiu wi hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthikako ndukamake tui haha ni undu waku no huthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida tuina polish HCl acid black and white strips bao iria non-slip brushes misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center we have 3 different colors of terrazzos, that is white, black and cream. Each color has 2 sizes, that is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya hari uri wona wagura material ici tucoka tukagwikirira na thogora mubacirire biu tucerere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuhi na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kugerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Riu ri nijue ni gwitwira ni kiuga rendia na uria hotaga kwenderia andu acio endagiria na makinyagira atia. Remember men are so difficult. Very. Na rumehe indo matangigurira muingi-ini. Pio. Na hone haritu riu nigetha mundu akwasimu tondu no nginya mundu agikwasimu nigetha ehere story yake urenda kumwenderia ri ni gwitwira makinya maria nigetha ukinye kwendia kindu kiu wakinyire hau atia. Riu karibu sana Roda. Thank you so much. Wa mbere ni kucokia ngatho ni kuni invite. Ndire kiageciria ndonjuke Barothi TV kogwe thank you muno ni mweke ucio na ni njui ni it's a place of a blessing ni handu ha kirathimo so ni ndirigwa nyihite muno ni kunjitikiria njuke na nigetha twaranirie na tumiririe mundu handu mundu hihi urarigwo ni kiangika na igana enario kana 500 kana mundu wiciragia gwika uguo njikaga no akarigwe kwambia he ndinde mapostagira ngamoria mundu na ngiri 10 ngiruta wira uriku magatuhuka ngamenya matie na kioneki muingi muno ni kwaga kioneki itane manengere icu 10 kwa wakie Nairobi ri ni ndokire Nairobi 2020 mweri 2 Januari juzi ori ndi na miaka ena Nairobi kogwa ni covid ya kurehire ni ona ti covid actually ndokire igiuka ndari na mieri 3 Nairobi ya kuhumukiria ndari na mieri 3 Nairobi riu ni ndaritukire muno tondu ndarigirwo ndiwe mundu ndiri undu njui but Ngai ni andemeire njira kogwa wokire corona na weke ingira ndi na mieri 3 Nairobi
Hindi ndina kairitu karathi ke cukuru. Haya, woka wathie kuna na riu maisha na maaritu hatu kwambia kuhingwo mihaka miethere yatuika icio no nginya wethe gwa guikara no nginya urie no nginya unywe. Mweri wa mbere ndio ndurahotire gwika no riu ni kwibanga kumenya ukwambiriria ha. No akwita uke Nairobi tondu ndukire miaka yaku ti minini actually. No akwita uke Nairobi. Ndiratorite kiria-ini makiria ma miaka 10. Ethuru mundu kuma kiria-ini oke Nairobi corona icoke igire mundu ucio no emene muno. Akuyorie kai tarari na timing. No thutha gwikara kiria-ini hinda inene na kuhaco muno kuri. Ngigwa hinda ria kuria gucenjia ni ikinyu. Na kwende ndokaga kuina Kameme TV kuria indikari kuria karite yari mena kezia. So ndoka maita maigana ona ri ngiambia gwiciria atiriri kai Nairobi no ikaragwo nia. Mbere yo ndiari na meciria macio. So ngiambia kuguciririka kwenda gucenjia gikaro. Na ngigitua matua 2020 ni nguka. Na niguo ndokire na nginyitwo geni ni Pastor Rusi. Ariwe mutumia wa Reverend Kefas. Akinyita guoko na akijira ni ngutubora. Akunyita guoko ate? Anyita guoko na woimaga kiria-ini ugoka CCI Dandora kanitha. Ni ndoka gucera gacoka. Koguo ni tuya-ine mbere yo. Ni tuya-ine mbere yo. Actually ni ndaririkana. There's a time we had met on CCI Dandora ni kigoco. No kinjira umaga kiria-ini osandi. Ndaumaga kiria-ini. Riu ndogari gisande imwe kana igiri hari mweri riu ngagicoka no ndagitwiri itwe guka na gutha gwikara kiria-ini hinda inene na hacu nyingi kou wira wakwa wa mbere kiria-ini wari wa gutwira ng'ombe Shababoy riu ndeta shabaga ni ndu wa kugemia shabaga ndathite kiria-ini 27 so ha mundu akirio haria mbagiriria na ithio ndakiri na kana kanini akinduta miaka iri uguo ngiruta wira ucio mwene kuria ruta wira agikibutwo ngiuka kioya wira wake ngitiga ucio riu ngingira wa mukaba kiruta wira wa mukaba for like 3 years kigwa naguo ne upgrade ku kiria-ini ana meka ya gicagi mandathi ni mamagoragwo mo ona hari ndari hari mbere muno to twendagia waru na nguku aya twendagia chips na meka ile jwe migicagia ndagia mandathi muno hau hari mbere na kiria na riri na stew ya chapo stew ya ngima na stew ya mucere icio nicio iriaga hau ndari ri hau ndari hari mbere twendagia indo icio okay so after 3 gikara hau 3 years akiga kaundu ga gutuma nyume hetagwo Bitman Hotel. Bitman Hotel. Ni fast food ya mbere kiria-ini. Muthuri ucio ari andu ingi ni mariaga hau muno to no na riu no rendia waru nguku nyama. So ni ndererera ho miaka 3. Ngicoka ngi upgrade. Ngigira wira wa kwendia ngendi kuhandu wira wa kwendia nguo botiki. Na ndakoretwo ndahonoka. Okay. Na kindu mweri umwe uguo riu ngiendia nguo mweri umwe. Ngigwa muthuri ucio ni turanu kidogo. Gicenjia. Kuma hau ngigira wira wa M-Pesa. Ni ndikana ndandikirwo ni pastor uria wahoire ngihonoka. Cio no wanyandikiria kinduta wira wa M-Pesa na ngimurutira wira mieri 6. Twarutaga turi andu eri. Riu handu hena iritu eri hatiega tukomotion tunini. Riu ni arendia muno wangadarario muno gukira uyu. So nie ngieheria. So I happened to shift in another place. M-Pesa ini hau niho ndaikarire miaka iganona. Then they hau ngikara around 3 years. Mwene yake happen kuhinga. Ngifoco gucoka nyumba. Okay. No riu hindi ndio kiria-ini riu no ndiragitungata koguo ndi ndirakira pastor mauru maria ndirakigerera. And after kindu mweri umwe ri muthuri wa kanitha ucio ndatungataga akigwa ndire wira ngoragwo nyumba. Okay. Akinjetha akinjira na ngiri na nduraikiri na ndirendaga kwendia. Aya. Na riu agikorwo no hote kuhurira andu nguo ri no gukengunenge. No ni ndanogete ni wira wa kwandikwo ni nderaga Ngai anyonyie kaundu ingikaga kwa tondu njendete gutungata Ngai muno ri ndigetha ndigagitindage ngihoya rutha rwa guthie kuina. Mundu wothe wendete gutungata ri ni nda handu na freedom. Ni ndaiguaga riu kuma riu M-Pesa ndaigua Ngai ni ndirenda ndingi kaundu nguhota kuwikira. And Ngai akihuthira muthuri ucio etagwo Blaze endagia ngari muthuri ndite muno. Akine shafi wira wa kuheo tu aheire tu wira ucio. Ana irio cabi akinjira thio hingure haria indo icio ciikuwe ni magiro marutire mowe mbeca na aria magugiko matungati akinyori uria macini hiuragio na ngiambiriria wira ucio
and ngĩikara hau mĩaka 2 mwaka wa 3 gũkĩambia kũnyitana ngwĩciria yarĩ o njĩra ya Ngai ya gũthiĩ andindĩkĩte rĩu nĩgetha ngĩkinye na kũrĩa ndĩ marehe nguo matikũgĩra na magĩra matikũrehe ngĩgerera gĩ-season kĩarĩ kĩritũ mũno to a point nĩ ndaremwo nĩ kũrĩha nyũmba yakwa ya gũikara na ĩno ya wĩra then tukĩgia na ũguo na mwene nyũmba to a point ngĩhinga wĩra ũcio ngĩwacoka nyũmba no wendete nyũmba mũno nĩ thutha wa mĩaka 3 ya gũthiĩ bara nĩkĩ nĩ thutha wa mĩaka 3 rĩmwe rĩ no kwĩ mũndũ wĩ hau onake wĩ hau ndarĩ we kwaritũha wacoka o nyũmba rĩu ũgĩthiĩ kũ mũndũ wa Ngai no nginya ũcoke nyũmba rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ndirĩ ndacoka kwambĩrĩria kũ niĩ ndirĩ ndacoka nyũmba okay ndicoka nyũmba atĩ ũrĩa mũndũ aikaraga 3 weeks ugakorwo no uretha mĩaramano so ngikinya handu muthuri ucio mwene nyumba akĩndaha macini akĩtaha iraĩ ũregete kũrĩha ni mĩeri 3 na nyumba yarĩ hagwo 2,000 expectaga agĩtaha atahire nginya hanga cia nguo ucio nĩ mũguru mũgĩ tondũ rĩrĩ ndamakire gwakati kũhũthũ nĩo gakabura hatirĩ nĩ ũramũiguithia ũkamwĩra ndũrĩ then wĩra ũcio ũgĩthiĩ ũguo na macini agĩkua rĩu mwene agĩkĩnengera mwene nyũmba thutha wa indo icio gũgĩthĩ rĩu to mũthuri ũrĩa nĩ anjigĩire wĩra rĩu ndagũkĩingĩrĩra rĩu ũhoro ũcio ũgĩgĩthira ũguo no nĩ ndathĩnĩkire mũno na nginya ngĩkinya handũ ngĩũria atĩrĩrĩ kamwĩra barĩa ndĩraruta ngasetũri so ngĩhoya Ngai mũno ngĩmwĩra no nyende we mwenyewe rĩu anjiguirie kaũndũ karĩa batiĩ gwĩka kangĩtũma benefit handũ ha kũrutagwo ũkaruta ũũ so rĩu wĩra ũyũ rutaga niĩ gũkire kĩroto-inĩ mũtumia niĩ na niĩ wanyendagĩria hau ndũrakĩrina-inĩ akarehe indo iria nyendagia akendia so ndamũgũragĩra tũindo tũigana ũna thutha wa kũhoya Ngai mũno kĩhe ngĩona mũtumia ũcio kĩroto-inĩ akuĩte bagi na anyitĩte indo icio endagia then ũndũ ũcio nĩ wangire mũno ndokĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ nini ngũhota gũthiũrũrũkia indo ici mũtumia rĩu ndambirie kwĩyũria ona mũrũria indo ici mũtai mũragweta exactly nĩ kĩ nĩ mumugire indo ici nĩ ngũhota we ndũkamake no tũgũcigweta nĩ ngũhota gũciendia na ndiahotete kwaria na andũ mũno downloadete rĩu na ngĩrekera andũ ha kũgweta akonani akonania so na ngĩiguithĩka njethe mũtumia ũcio tondũ akĩrĩ o within itũra rĩu rĩa Kĩrĩa-inĩ so after 2 days ngĩmuona na nĩngwenda gũkũona ndiamũheire kĩroto ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ wĩra ũyũ ũrutaga rĩ ũhana atĩa nake akĩhiũha kũndarĩria ndaheithire akĩnjĩra nĩ wĩra mwega especially ũgĩtwarĩra andũ indo icio kũrĩa marĩ and then ngĩmũria ũkũbatara mbeca ta cigana akĩnjĩra wĩna kuma 10,000 rĩu mĩaka ĩyo tondũ this is my 6th year gũciendia so 10,000 hĩndĩ ĩyo ciakĩrĩ nyingaingĩ nĩ ũkũhota kũgĩraga stoko rĩu maũndũ maya mothe ndĩramũria na imani tondũ ndio nyũmba ndĩ Kĩrĩa-inĩ na wamũria nĩ ũndũ wa kĩroto nĩkĩo gĩatũma nĩ ndaiguire ũndũ ũcio wandindĩka mũno rĩu nĩ ndathĩnĩkaga ngarigwo rĩu kũngĩtuĩka nĩcio ngwendia rĩ ngwambia ha and then agĩkĩndarĩria wega na itarĩ mbeca ngĩra Ngai ũndũ ũyũ nĩ ngũgeria customer ndahũragĩra nguo hau ndũraikĩrina-inĩ rĩ thutha wa kũhinga ihinda inene akĩnjetha in that process akĩnjetha akĩnjũria na ndikuonaga wĩra-inĩ gwathire atĩa ngĩmwĩra wĩra nĩ wacokire thĩ ngĩhinga akĩnjĩra na rĩu nĩkĩ ũreka ngĩmwĩra no wĩra ndĩretha wa gũkĩruta akĩnjũria wĩkũ ngĩmwĩra ndĩ taũni Kĩrĩa-inĩ nĩ wega gũcavaga customer wega tondũ wĩra ũyũ rĩu thaa ici ndĩraruta mũthuri ũcio nĩ waheire capital ya 10,000 ndamũtarĩria ngĩmwĩra kaũndũ karĩa ndĩrenda gũkĩnjĩra ndakũhe rũni rwa 10,000 nĩũkanjokeria ngĩmwĩra ndirĩ ũndũ ndegete handũ ha gũikara nyũmba so no mũtumia ũcio ani directire Nyĩrĩ akĩnjĩra harĩa gĩraga andeithirie mũno na akĩnyandĩkĩra list ya indo iria igũthiĩ ngũgũra guo na baida na bei that's how I started kuma hĩndĩ ĩyo 10,000 ciana no wacokirie 10,000 ciana ndacokirie thutha wa mwaka ndicokire thutha wa mũndũ ahonokaga akariganĩrwo nĩ thirĩ ndacokirie ndahonoki mũrĩhe mathirĩ ũndũ mũndũ ahonokaga akariganĩrwo nĩ thirĩ tũtirĩ ũru ũguo ndũire aya mwandĩke nũ mũndũ mũhonoki wĩna thirĩ wake wone mekwandĩka hau ũguo rĩu rĩ nĩkĩ gĩkĩ ũrendia tondũ ndũrakĩgweta rĩu rĩ niĩ nyendagia nguo iria ciĩkĩragwo thĩinĩ na itionekaga nyendagia boxer ngendia panty ngendia thogithi
Kendia vesti. Tundu tu tuothe twikagirwo thiini. No maini. Maini ndirana arume. Vest. Boxer. Boxer. Koguo tungigwita roda wa boxer twi sawa. Ni gwitikira. Ni gwitikira. Riu ri nie na ici yakwa i hau. Riu ri how did you shift kuma gicagiri guka Nairobi guciendia one market ya gicagini ra kundire? Kireni ndirendirie miaka 2. Tondu ni kuru ndaciambiriria. Nigetha riu njuke Nairobi. Riu ku ndandiraga na both men and women. Riu kuri mari 50-50. Riu ndoka na guku ri tukeria mutumia mutungatiri Pastor Lucy. Ni ndakimwiraga ingĩenda gũthiĩ na mbere na kaũndũ kau na gĩkĩnyita guoko na ngĩkena mũno ni ndĩmũcokagiria ngatho koguo ndathirio Isiri ngĩgũra indo irĩkũ boxer iria na vesti na cia ladies no ndambĩrĩria gũthiũrũrũka ngĩkora cia ladies itirathiĩ mũno arume anga nĩo maragĩte mũndũ wa kũmahumba thikũ cia mbere ndathiũrũrũka ngĩona ndirendia cia arume ngacokera cia ladies cirio bagi-ini and that's how I chose to deal na arume makiria gukira ladies. Yeah. Wow. Koguo ri ndukuigua guoya guka kwambia market njeru kundu andu marahota gwitwara kwigurira. Ndigwire guoya tondu fear ndare na ni ngiambia ndikiria-ini. Riu kuria ndu ndamenyerete riu ku approach andu. Tondu nguo icio ndungikora mundu umwambush. Ni harabatara rangwe njihoreru mugeithie. Okay, horere hau. Riu ri panti ni cianaga kuruta wira atumia matiragura. Ni maragura but na rate the as compared to boxer. Yes. Haya, riu ri tareke tumenye your very first day experience especially kwenderia rume. The very day. It was tough tondu ni ndirikanaga ndacigura ndaigwo ni ngari haria ndambirie ndakorire andu anduthi. Ngiuga ngwambiriria haha. The very day ndacigirire. Ngikora andu anduthi mari handu. Riu thini wakwa ndeuragia atiriri ngumambiriria atia nigetha manyite kiria ndira kumenderia. Na finally ngikigia na courage. Ngithi ngimageithia ngikimera riu ndoka kumuhumba. And aria makiaragia umwe agikinjuria urenda gutuhumba kina tukiri na nguo mera ndira kumwereria nguo iria mutagira ndirahota guciita boxer ndira naive ndira kumwereria nguo iria itonagwo umwe agikinjira rehe tuone riu ngigia na courage ya gwiciruta na tamenya hau ni ndendirie boxer 5 the very first customer ngiuga aja boxer 5 ni ndambiriria wira customer wa mbere riu gikiuma hau ni wira triki tondu kiri ona rangwe nyingi ni andituheire thiku cia mbere but ngiuka kachapite na thini wakwa ngiuga ndoya wira uyu ota wira ungi o wothe na hangi ciakwa ciire ni nguo ndirendia ni kiuria nyamo ici ndungihota icitie thimagwo one riu ugwika atia nduwe size ya mundu ni ukuhota kurora mundu uguo menyekana ni wa excel kana ni rangi ugibe mbere ya hinya tondu ni ukuhota kurora mundu tungicemania na mundu kindu kia mbere ati tandora na uguo njikaga na ona rira itarendio na rira itari nacio ingiona mundu nimenyaga ucio ni size 34 ucio ni 30 ucio ni 40 uguo tinda kurora rumene niguo njikaga atumia ni mwakigua horo niguo njikaga Thuria tinda ya kurorwo ndu agikirwo mathabu wa size iriku vest na boxer. Haya kiuria ni ndia bata vest tondu vest mundu mene hotaga kwigurira boxer ni cio rumata hotaga kurugama handu wahuri matihotaga. Haya ingithie nyihe ici nicio ni nini muno Ngai ni andeithĩtie kuhota kurora mundu wega no guys ni zimwe kana igiri ndirendia ikanyiha ikanyiha and then ngwiciria uria uraikara undu-ini ucio ni ugia na experience ya kuhota kubara mundu na ukahota kumuteithia atiriri kurigana mwiri wake ri niki angikira kimufit nona niki angikira kimufit tondu kuri mundu mutungu kuri nguo tangi mune no nginya mune kindu kira stretch kuri ile wanendia nene ni size iriku ona ndire ndahota kwendia tondu ni njagaga tondu riu exceedano na 6 nio nyendagia iria nene no kuri andu atungu no kuri andu atungu makiria inabidi kuri andu atungu kira exceedano exceedano itakiri nene tondu ni waist ya 42 yo ni 42 na kuri mundu wi waist ya 48 kuri athuri anene riu acio bataraga umethere
Rega guciria gutumaniki. Inyatha cia boxer. Rega guciria gutumaniki. Ndio no kiambiriria riri. Bathe yo nekarie engi. Babu gutumira andu arĩa citaronekana. Acio rĩu mendagira mũtumba-inĩ. Koguo nĩ cionekanaga mũtumba. Rĩu ngarehe ũritũ wa mbeca hĩndĩ ĩyo. Ĩrĩa ta rĩu ĩmwe ũmendagia mbeca cigana? Ona magana matatũ kana mana. Mũndũ ũcio angĩkuonia serious na akune deposit. Tondũ rĩu thĩna wa andũ acio atungu nao. Wethi nginya deposit. Nĩ ũgwĩtie tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio mũtungu mũngĩtia mũrano na nĩ akwĩrire ũrehe rĩ ũgũcitwara kũ? Ngathi ũkĩringĩrĩria rĩo na atungu. Ndio kwaga kwa gũcitwara no rĩu size ya mũndũ tabe kana mũndũ average ona kuma size 40 gũcoka na thĩ icio na ũkĩgũra ndũmenya ũrathi kwenderia no rĩu kuma size arena matia gũtheka ya producer nĩ gũtheka waratheka no rĩu kuma size 43 gũthiĩ nginya 48 ĩyo no ũndĩhire deposit tondũ gũka nacio icoki nĩ ta mũndũ wa gwĩkĩra mbura nene angĩgũtũma acoke age kũgũra nĩ ikũrehe thĩna ndigiagio rĩu ndagĩka ya kũnyihia na nĩ ũgũrire rĩ no na rĩu nĩ hathara nĩ wĩra ũkoragwo no nĩ mwega tondũ maigua nĩ ingĩrutĩte nĩ mwaka wakwa wa gatandatũ. Haya kĩũria mũgĩthiĩ kwendia rĩ he andũ maheanaga ngathĩti cia PD kende macuke andũ acio nĩ maroraga ngari ĩrĩa mararũgamia kũhe ngathĩti. Okay we nawe rĩ we bara rĩ of course nĩ nĩ utaima nginya kwĩna jamu nĩguo nĩ ũrora ngari ĩrĩa ũrarũgamia ũkamenya mũndũ nĩ potential no amegore matano ona tiga ngari mũndũ we mwenyewe kana ngari-inĩ kana arĩ nja kwĩ mũndũ ũngĩrora umenye ũyũ ngũmwenderia ciigana ndigũtinda ngĩmuonia cia goro. Haya kũrĩ ũngĩ ũngĩrora wone ũyũ ona ingĩmũrutĩra ka box nĩ mwĩre nĩ ona mbegu kũginya producer ka mũndũ arora ũkona ũũ nĩ aigana rĩu ndamenya bei yao ndamenya bei yao no nĩ tũgũkĩona na thutha wa hema tondũ ũkĩthiĩ handũ mũjengo ũthiĩ na ya matano no nginya no kuwe tondũ rĩrĩ ĩni kana mwene wĩra gũkĩmũgora kũu mekuo rĩu tũtukanagia ciothe kuma igana kinyĩria ya nĩ ũrarũgamia mũndũ kũmwenderia gakũruma ndirĩ ndarumwo no he mũndũ wanjũririe ndĩrona ndĩ wĩra ndĩraruta ndĩrona ndĩ busy na nĩ thonire ngĩigua actually arĩ handũ betũrũ-inĩ agĩkĩra ngari mĩrukĩ niĩ ngwĩciria akĩrĩ na pressure ciake tondũ anjũririe we uoni kuna kazi ninafanya ũgĩtigana na mũndũ ũcio no gathiĩ na kũrĩega makwenikarinjaga iyo na mũndũ agakwĩra you are doing a good job nĩ challenge irĩkũ ũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra ũcio waku? Of course nĩ njũĩ kwĩ challenge nyingĩ tondũ he mũndũ ũkuona ta ũraruta wĩra wa wana akona nginya no ahote gũkũhikia na akũige wega makĩria wega biũ rĩu challenge ciĩkuo tondũ ta rĩu kwĩ mũndũ tigane ta rĩu thutha ũyũ korwo na andũ arĩa marorũria indo maroneka ti thĩna mũno ũragĩtũma mũrũrie rĩ na hau kabere hookers nĩ maronekaga ta arĩ andũ mataretĩkĩrĩka wega but kũrĩ mũndũ ũkuona ta ũrorũria nĩ thĩna kũrĩ ũngĩ ũreciria ũrendia nguo ũrĩ ona niengi na nĩkĩo rĩu avoidaga gũthiĩ irabu-inĩ tondũ nĩ gũcemania na maũndũ maingĩ makĩria amenya kũu nĩ kũigũragwo mũno gũkĩrĩo mĩkawa ĩrĩa kũrĩ kũndũ gũkĩgĩra kwĩna mĩkawa no rĩu challenge ĩrĩa ĩho nĩ atĩ mũndũ ũragũra boxer kũrĩ gũkũritĩrĩra akwĩra niĩ no nginya ndĩthime ũgakĩmwĩra rĩu itithimagwo nĩ ngũgũteithia gũthima na maitho akanjĩra ndagũra niĩ rĩ ngũtwara kũ ngamwĩra njĩtĩkia ndĩrakĩagiu na wendo mũingĩ ndirenda gũgĩkorwo ndĩkĩrĩa haya kũrĩ ũngĩ gũkũria kana wĩka home delivery wakĩmwĩra ndĩrambia home delivery no ũngĩoya namba ũnjĩre tũcemanie rĩngĩ akorwo nĩ wĩra-inĩ rĩ ngũkũrehera kũrĩ ũngĩ rĩu ningĩ rĩu ona icio ciothe nĩ onire na arĩkania nacio rĩu nĩ we arenda rĩu maũndũ ta macio ũgakora o mũthenya ndoka mũndũ ũrenda gũkũhikia na hĩndĩ ĩyo atĩ ndũrĩ mũndũ we mwenyewe no mũthenya ndoka mũndũ ũrenda gũkũhikia ndiagaga no rĩu no nginya ndĩ wabici ĩyo tondũ nĩyo ndĩagĩra rĩu kĩrĩa wĩkaga nĩ ũkamarĩria na wendo mũingĩ na ũgĩ mũingĩ Ngai nĩandeithĩtie kũhota gũkĩmahanda ũrĩa mũndũ ũrĩa ũka tũrĩ kũrĩ kwaria maũndũ ũraigua matũ nĩ mahiũhire no rĩu ũkiuma hau ũkera Ngai rĩu maũndũ macio mothe aria ndamatigoha niĩ ndĩ wĩra-inĩ ũrĩa wanagũra nyingĩ ũrĩte cigana ona mũndũ agũgwĩtia ndathani rĩ yes tondũ kũrĩ mũndũ wona nĩ kĩndũ kĩego endia ndagĩikara runda ndathani igĩrĩ
Rĩngĩ oya ciake na cia mũrwe. So ndathani akĩrĩ na 12. Ti nyingĩ. Karua macigũraga. Haya mũtigũraga. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black, and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and 1/4. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ndathani igĩrĩ kĩrĩ mĩaka Actually ona nĩ ũcemanagia na mũndũ waku. Ciakĩrĩcia mĩaka 2 ndathani igĩrĩ. Imagine kũrĩ andũ magũraga nyingĩ. Kũrĩ andũ magũraga na kũrĩ gwĩkwĩra hi wanjĩra nyongere na ndĩna 3 reke njikare na icio. Arume ona yakũra rĩ. Gũkĩrĩ hĩndĩ okora akĩũria mũtumia, nguo yakwa ĩrĩa ya papu rĩ. Mutumia kamera ni ara. Kaigĩtwo ha. Kamwe ĩyo nayo nĩ anina mĩaka 3 rĩu. Nĩ athira. Nĩ mũrĩga. Nĩ mũrĩga thĩna kau. No rĩu at least na ũgona Nairobi andũ nĩ matherete. Andũ nĩ matherete now. And then ũgakora tondũ mũndũ ũcio wamũtwarĩra kĩndũ kĩu harĩa arĩ. Rĩngĩ mũndũ e busy. Rĩu akona ndagĩka wona ena mbeca akagũra. Tondũ aingĩ matihotaga gũthiĩ gwethana gũkũ. Nĩ ta ĩrĩ rĩkũ tagetaga ũguo. Maita maingĩ ndĩiguire woneka area Kagundo Road. Kũu nĩkuo ndindaga mũno. Ũtua andũ a Kagundo Road no marabatara gwĩkĩra area ĩno itũ gũtingĩkĩrwo. What happens nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa ndaria raisire meni nĩo magũraga mũno rĩ. Rĩu ndagetaga kũrĩa arũme marĩ. Maihũire Kagundo Road. Kũndũ guothe ndĩramenya kwĩna arũme. Ũthia irĩkũ na irĩkũ ũguo? Kagundo Road nĩ ngũkinywo harĩa Outerring. Na gũkũ na Kayole ndanathiĩ. Ona Saika. Nĩ agũri mũno tũmamenyere haha nĩ taũni ĩrĩkũ ĩgũraga mũno? Kagundo Road magũraga. Kagundo Road ndĩmendagĩria. Koguo nĩ ĩrĩ mũcanganyo wa andũ aingĩ moka Kagundo Road and then umenye kwĩna yandi nyingĩ cia ngari na kwĩna garage. Tema kũrĩa kwĩna arũme mena ngari. Rĩu umenye ũrarĩti na andũ othe. Ũyũ woka wĩna cio no ũyũ ũraruta wĩra. So area icio nĩ nyingĩraga mũno. Mũno. Na nĩ magũraga. Kũrĩ ona magũragĩrwo na atumia ao tondũ rĩu kĩrĩ ona cia atumia. Kũrĩ magũraga. Kũrĩ magũraga atumia? Mũno. Makamenya atĩa size? Nĩ gũkũringana na mũndũ waku ũrĩa ũmũĩ. Yodi ingĩmenya size? Nĩ gũkũringana na ũrĩa ũmũĩ, na especially Jaruo. Acio nĩ agũri. Nĩ agũri? Kai nĩ watũthũkĩria CV. Okay, ndauga na ngoro njega no nĩ agũri. Okay, tũtue nĩ oingĩ Kagundo Road. Nĩ agũri andũ acio. Mũno. Kũgũrĩra atumia? Ĩni. Ona gũgĩtiga cia kĩambe agũrĩra atumia. So, arĩa moigaga ruo mena romantic nĩ ndetĩkia. Na ndũcio nĩ magũraga. Nĩ magũraga biũ. Cia atumia na ciana. Nĩ magũraga. Mũno. So, for example, ona mũthenya ũrĩa wanendia mũno wendagia ta cigana? Hĩndĩ ndanendia mũno rĩ. Almost 9,000 muthenya. 9,000 a day. Actually hĩndĩ ya corona. Nĩ ndathũkũmire mũno. Koguo na njau waumirie hĩndĩ ya corona. Rĩu na nĩ ndũranjĩra mwathani anjokerie ũtugi ũcio. Ndagacokie corona no acokie ũtugi wa corona. Ũtugi ũcio rĩ. Na ũndũ ũrĩa wangegirie mũno nĩ atĩ ndarĩ mũgeni. Actually ndamastaga harĩa ndaumĩra ndikore. Tondũ ona ndiakĩũĩ Nairobi mũno. Harĩa ndaumĩra ndikore. Ngera nginyonia kũrĩa ngũthiĩ. Harĩa ndaumĩra nganyita njĩra. Guciro no rĩo rarĩ. Tondũ Nairobi actually wakoretwo. Ndioi. Ndoyo na dola CCI. Naranga iru nyonia njĩra. Ndanyombaga mwĩra mwathani ndaingĩra ngari ndio ndathi kũnyonia harĩa. Ndaiguithĩka kumĩra ga stage fulani. Ngaumĩra.
Riu ucikua na bagi kana ukua na ki? Ngua na bagi. Na nganyita na moko. Actually ciarume nyingi nyita na moko tondu ungiciga bagi gutire muthuri uri kuria niki urendia. Riu display yakwa maita maingi moko ni vest na boxer. What other challenges do you go through? Especially ne kurire ne kwarire muno ni uhutire matie maragura kanju na kunoga ni guthii. I walk so much. I walk. Ni thiaga tondu no nyume, for example, no nyume ta Kagundo Road. Thi nginya Kayore maguru na ndicoko maguru. Tondu riu wira wa gutwarira andu kuria mari ni guthii. Ndungiingira ngari o handu wathii. Riu koguo guthii kwendia ni guthii maguru. And then kunoga tingi kwina riua. But hindi ya mbura ni ifavaga. Mbura ni ifavaga ni. Tondu gucio ni itiumaga. Ni hindi ya mbura actually yako ku hindi wira ucio wako ufana hindi ya mbura. Tondu mundu ni ahurire vest itinoma. Iri urahurite ira nayo iri mukanda-ini na ndungikiumithia. Nona riu ona ni ukora mundu uraguta emergency ta ndehera vest mahali fulani. Ndehera boxer mahali fulani. Do you have frequent customers that take customers yecio ona ni igwa tongekera sign board mugongo ugetuora esteemed customers tikahingura Sunday? Yes, well those 4 years goretwo guku ndina andu igua faithful ati ndari mundu ungi ungimwenderia atiganie. Na mundu ucio no gakora ni connect na another person. No nawe ni ugakorwo yes. Aingi muno nyendeire. Yes. Yaki. Ono muthi uhore indo de deliver. Ono muthi hari indo de deliver njititio ni customer. Kora mundu wakira uri ngetire ndenda gukuriva. Hata muthiri kurihagira nginya kiria. Wega fiu. Serious? Wega fiu. Niko na. So you have when a contact list ya andu aria guri muno na andu aria ati customers yaku irio ngiuga ati mundu ndaikaraga atetetie. Yes. Undu uria fane na wira ucio ngiuga hihi. Undu uria riu ona ungekagia ni ati customer ni ndona nindu cia kumenderia itakoragwo. Iyo side Mungu amenipea hiyo kibali. Customer ni uri indo ni indo cia kwendia itari. Ukagura ndingiga stock tikanene muno. No ugakora tondu kiu kinini wina kio ringi ni wendia quality. Ugakora ni giakenia mundu. Agagwitia ringi kana agaconnect na mundu. So mwena-ini wa customer Ngai ni ahete. Wirutanagiria uguo wothe ndiki kawe na ciana cigana? Ni ndi wa kairitu kamwe tu. Na ni mwiritu munene. Wikite form 4. Wow. Arikirie. Ena miaka 2 nja. Kuma arikia. Okay, na no wethagira uguo wothe? Noko. O kau? Tono kara kenda gugitwara. Okay, ni kwaga wagire kangi kana ni ti kwaga. No riu kana kau ndagite di form 3. Ndina miaka 17. Okay. Na ngigerera ihinda ria riritu muno. Na my mom nini mukuru witu. So my mom akipass ndina nda ya kana kau. Uguo nona tore twi thutha wakwa nini ngukirera. Uhoro ucio wa gutuika riu ati ningi ni kugia mwana ungi ndingia wendire hakuhi. Tondu ndamba kurera ciana citu. Tondu turari horo wa mwiritu riu wina 18 years. 19 ako 19. Ako 19. Okay. Ako 19. So from there riu Ngai mwega kena miaka 3 ngihonoka. Riu nona ni ndanyita raini ingi. Koguo riu mwena uria ingiekorire ni ndatiruka ngihi mwana ungiri. Ngai agithara. Okay. So riu raini yakwa igicoka kwa Ngai. So riu ngikoretwo na kairitu kamwe. Haya, kuma hindi ndu weciria kuhika? Ndiciritie muno. No ndiragitikia muno. Weciragia o muthenya? O muthenya. Ndinduigua nihikagia o muthenya. Kiendia. Riu ri. No horo ucio thini wari kio ukinyaniria. Na kamwendaga andu ari kumekio andu aitu. Mwana wekio ndaga muthambia. No kwari hani agitu. Mundu agathiuruka kuma Kayore Kagundo. Kamwendaga andu ari kumekio. Na niguo andu angi mathaire. Actually ni jamanagio na meno no kaigwa makwe encourage muno. Kuigwa mundu akwira I wish mutumia wakwa eko kaundu ta gaka. So kaigwa be encouraged. Kuigwa mundu akwira uri oreka. Mwana waku akwiraga ati ona wira uri urutaga? Wa mbere ni appreciate-aga. Tondu ni muthomithitie. Actually biro cio thomithitie nginya my sister. Tondu my mama Pascal twara kaniga atigirwo ri hepati ndikarerete. Uguo ni ugathomithitie na wakwa ni agithomete. Na through uteithio Ngai akigereire. Na koguo ni wabici yakwa. Ni wabici na ni turiaga. So uguo ni agutiite muno. No ni anjiraga mam ni ndiriragiria muno ugaceto handu muthenya umwe. Yeah.
What motivates you kuruta wira uyu na ndukuaga ngoro every single day ugokira ukoya bagi ukoya indo cia kugathie ni wira muritu ni wira urabatara ngoro nene ni wira ungigerera mawuritu ma mithemba but you still keep pressing? I think riria ndambiririe wira uyu ri riria ndonire respond ya andu ri ngigua ni ndaun ona tha ici nginyita milioni ingeito wi nguo icio ndici wira ngiruta so ni wira wanyingirire muno koguo ngiona mbeca gwita mbere yacio ndire kindu kingi ngiendia boxers na indo icio so riria ndonire ni wira wanjenjeria muturire ri ngiona ni wira mwega so na gukorwo ati o muthenya wathie ni urendia kana ni uraheo order tondu ungigura kindu kiage kuthie ni ugukua ngoro ngicoka ngimenya ngui ici ti nguo cia gutinda ukibagini wera mundu boxer ni iganari ni agwikirwo mwenderia 70 bathi ni mabaginaga kuri mwe nginya cia 50 tukakimera gutire ugakora korwo ni ta thogithi wa mwira ni igana ndangibagini so riu ni wera utakubaginithia customer muno kindu kiu akiona na kiende omwira boxer ni 200 kana 3 ni agukua na ni kindu githia na ihenya tondu riria kwi busy ri ni ukoragwo ni urathie iciri almost daily all after 2 days wewe mutaramu mundu aguo ni kugura boxer cigana kana mundu aguo ni gwikira boxer thiko cigana boxer ni nguo ya thiini uguo ndungigikira thiko igiri riu wagithamba ndugukiruta ndori mundu aguo gwikira imo thiko cigana o muthenya imwe o muthenya imwe ini ka gucokerithia gukiri magikaga uguo tondu tukiri na uko mtani but boxer ni nguo ya thiini ndubatie gucokerithia na gakumwa meritu maira ringi marutare maira maritu na ringi mundu ndarigi ndahikanitie riu ona cio taiganite tondu tumwe encourage atiriri ona kundu kugura cia goro ri ndukigure cia igana 5 uciikire for how long o muthenya imwe kamwira riu ire ya mande umite ri ni ndugugikorwo wa ino imwe ri yaguo ni gwikira duration igana atia nigetha umicenjie gukuringana wina cigana ungikorwo wina ithatu ri to guigo githira na ihenya to ta kiratu ungikorwo na kiratu kimwe wikire maita maingi no gugithiraga so the more you have more no guigo kuhe service but ndimera maita maingi at least tigakinyihire ithathatu cia wiki ngima mundu aguo ni gwikara giciri wa gatari mwaka ukiambiriria mundu aguo ni kurenew ate cia last year reke tuge ndigwagira maundu maingi tondu kuri mundu kwiraga agura thaici ya kugura thutha miaka ingiri kana thutha wa mwaka no ni ndima encourage ngamera tondu ni nguo rahurwo muthenya ri at least wikarite mundu kene mieri 6 ndukiongerere tungi uthio ukiheragia turia turagikura ini ini mureri no wake igwera mundu gwitwa Roda wa boxer wira ucio ti wira muhuthu no wira tori ungi kuri mundu wiga gutiri wira na wende igwa wira ucio uruguo no nginyita mbeca cigana no guo ngiiga ndi wonite biu na ngimaro iga gutiri mawira gwiciria kira mundu abatara you could have chose kuigwo ni mbaba na wigare nyumba uri hagiro nyumba ya goro wega biu but you chose not to actually na riu ndirendia kuri mundu kuragia mada urahianirio niki wagite ndureke wira utuige handu no riu akimenya riu raini ria kigerete ri mutigitwarana but bukire makikueni kare so mundu ucio tara urona urugo gutire mawira ungi mwira ati ni no njuge ni tondu ndethete kaundu angiambiriria tondu na nie ndaikara nyumba thiku igiri ithatu ni ndaiguire apana ni batie gwika kaundu na ngwiciria Ngai ni aroraga nginya desire yaku ya ngoro so ungionia Ngai wina desire ya kuruta wira ndina madangi kwagira idea iguguteithia tondu gukira andu moruragia meloni ri wina ngiri ni ugura meloni na mananathi nwanyita so no wage kwendia box ici ndirakiendia no wethe kaundu kau kanini wikaga so kaundu kau kanini ungikaga kuhe faida koguo ndugetikire kuga gutire wira na ndugetikire kuga ati mawira ni mathirire actually I prefer wira wa kwiyandika ndugukinya hau mureri wa Barondi wa Thayo TV kenagirira haso yaku no guo wikaga niguo tumite ukinya hau ukinyite ni kuri andu mana kurora makarigwo Roda ni wira ungi wagire challenge ni jamanagia nayo muno ona kuri mundu njiraga ai we ni ruta wira ungi ni gutubanga ica we no riu ri wa mbere ndingirekereria tondu ndiroruria boxer nikino amerie boxer itire mbeca ndiu no amerire riu kona mundu cio ai we ni uratubanga ica wira uyu uraruta ri ndungietha undu ungi no nie ni njui kiria nyonaga handu hariko so
ndiwoyaga ta wabici ĩngĩ o yothe. Alright. Yeah. Haya, tatuhe namba ya thimũ tũkĩrĩkĩrĩrie nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ ekwenda kũreherwo gwake mũciĩ. Wega no ambĩrĩrie gwĩka delivery? Aca, rĩu nyendaga korwo mũndũ harĩa arĩ kana gakĩnjĩrĩra wĩra-inĩ. No gĩthiĩ gwake gate-inĩ. Ũndũ nĩ kũingĩra? Gate-inĩ. Nĩ wona waria iria ciokaga nĩ kũgĩcagi ndaingĩraga rũgama hau gate-inĩ. Gate-inĩ nĩ kuka nĩ sawa. Na ndutaga wĩra mũthenya. Ningĩ no kũdepend gũtũ no ũgĩtwo estate-inĩ. Na wona estate kwanja ina nyũmba. Actually na nginya na gũkũ social kũrĩa andũ mananjĩtia. Social. Ndanarehe. Gũkũ social? Ĩni. Inde arata akwa customer cigana ona. Ngimagweta. Ndanamarehe. Na nyendagia mũthenya. Bakinya hwaĩ-inĩ rĩ. Ũhingũra na cigana? Wĩra ũyũ rĩ. Ndagwo kũrĩa andũ macetwo mawĩra-inĩ mao. Okay. Ngĩrokera mũndũ na boxer thaa 2. Ihinda rĩu inene nyendetie rĩ. Wĩra ũcio wendaga mathaa 7. Mathaa 3. At least ũkore andũ macetwo mawĩra-inĩ mao. Riu from there uguo no ngedia nginya thaa 2 cia ũtukũ. Watharume mataimaga hwaĩ-inĩ. Riu hau nĩ agũgwĩtinya nĩ agũkũrũgamia. Okay fine. Nĩnjũĩ ũgĩthoma kũrĩa CC Dandora. Nĩnjũĩ nĩ ũtongoragia kĩgoco. No hĩndĩ ĩrĩa ndendagia matumbĩ rĩ, nĩ ndakoraga he madamu ndandĩkĩte niĩ ndingagĩra kĩrabu no wenda akĩmwĩra ingĩingĩra tu tafadhali tondũ kũu mbeca nĩkuo ikomete. Nĩguo. Nĩgetha ũkinyĩre andũ acio ũgĩkĩrũga mahanja ya kĩrabu no ũru. Tondũ makĩrĩ oho. Mũndũ ũrĩa irabu nĩ irĩ compound to nginya wĩingĩre kũrĩa thĩinĩ because those people are so supportive. Na nĩ magũraga actually. Ta rĩu ona kũrĩ kũndũ thiaga ũgakora mĩkawa nĩyo ĩna mbere so ha mũkawa-inĩ rĩ nĩ nyingagĩra. Ũguo mũndũ ũrĩa araigua kuona githĩ ndegũgĩũka kana rĩngĩ mũndũ auma kũndũ igũrũ nĩ agũharũrũka. Ndanona mũndũ andũgamĩtie arĩ haraihu. Agoka agacagũra kĩrĩa ngwendagia. Na nĩ magũraga mũno. Tũhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũgũra. Mũndũ ũngĩenda gũtũrĩrwo ndathani. Ta rĩu gũkĩrĩ mũndũ ũngĩkũhũrĩra thimũ akwĩre teka ũguo ĩ. Thiĩ gwakwa cineane ndathani 2. Rĩngĩ one nja wa bũrũri. Namba yakwa nĩ 0714 71 31 51. 0714 71 31 51. Na ndore maretha wĩra no mũhũrĩre ronda amũhe ideas cia kĩrĩa ũngĩiga na ũrĩa ũngĩkĩruta na ũrĩa ũngĩaga kũnoga wĩra-inĩ ũcio tondũ mawĩra maingĩ mena mbeca no nĩ mathũirwo to mari mĩnoga. Nĩguo na wĩra ta ũcio rĩngĩ mũndũ akona tarĩ wathomi. By the way ũguo rĩ niĩ ndagũrwo na ingĩnyita mirioni thaa ici ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩenda. Wow. Haya tũkũrĩkĩria hau thengiũ mũno makĩria ronda wacio. Thengiũ mũno nĩ kũnjĩta. Nĩ ndakena mũno Ngai akũrathime na ndĩretĩkia kũrĩ mũndũ wangĩteithĩkĩra o hau. Na nĩ kwenda wĩingĩre kũrĩa social media rĩu cenjia rĩtwa rĩaku andĩke ronda wa boxers. Kuma njũĩ ronda wa kĩgoco. Aca ronda wa boxers and into bracket ronda wa kĩgoco with reasons. Rĩu biacara ici tũingĩrĩte digital. Koguo no nginya nayo hĩmbĩrie digital. Ũgũkora rĩu kũu online nĩ kũrĩtagĩrio mũno. Na TikTok the same. Ũgĩe na account ĩyo ronda wa boxers. Ũgoka kũndehera gĩcunjĩ gĩa 10. So barega mũtungatĩri. Rĩu watwara kĩrĩa kĩa mũtungatĩri ũcoke ũrehe kĩngĩ. Ũgĩakora nĩ kĩa ngatho. Gĩaku kĩho. Alright. So tũkũrĩkĩria hau mũrori wa Barothi wa Thayũ TV kuma na ronda wa kĩgoco kana ronda wa boxers. Be proud of what you do tondũ kĩu nĩkĩo kĩinũkagia. Nĩkĩo kĩrehaga irio gwaku nĩkĩo gĩgũthomithia ciana maũndũ macio mangĩ mothe. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũrora. God bless you so much. Nĩgũkwĩrĩte ciĩgiĩ Express Terrazzo Center ngũkũhe namba yao 0798333000 0798333000 na wewe ũrenda safe box ngũhe namba ya kũrĩa kwa Lijaka Investment Limited nĩgetha makwenderie safe box 0798008008 0798008008. God bless you so much. Thank you so much. Subscribe na wewe ũngĩenda tũgũficha haha na wĩra ũrĩa ũrutaga thĩinĩ wa haso yaku nyandĩkĩra thĩinĩ wa namba ĩno 0798008008 no ũnyandĩkĩre message kana WhatsApp kana ũhũre thimũ ya 0798008008 tũgũficha na wĩra ũrĩa ũrutaga. Na nĩjũĩ one of these fine days nĩkũmwĩkĩra nginya video ka ronda kũrĩa rĩu wĩra-inĩ hiũkĩte na kĩbagi. Twenda imaira marĩa tũrutaga na Ngai nĩ kũrathima wĩra wa moko maitũ. Ngai ndakũrathimaga wĩikaire hau thĩ na nĩ ũrenda gĩa kũrĩa enda ũkĩre umagare arathime wĩra wa moko maku warĩkia kumagara. So God bless you so much. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtũrorera. Thank you.